Daraca ino irenyitithanĩtie Ol Kalou Munyeki agacwe na gatarwa ikoretwo giakwo ni aikari makihũthĩra mĩtĩ thutha wao kuga mwene kandarathi ũrĩa ũramĩaka ndarĩ na wĩigĩrĩrĩki. Gĩtũmi kĩnene kĩa aikari kũrũgamia mwako ũyũ nĩ mwene kandarathi kũgathĩka mĩgogo ĩtangĩhota gwĩtiria ũritũ, kuona kaingĩ barabara ĩno nĩ ĩhũthĩkaga ngari nditũ hĩndĩ ĩrĩa indo cia kũmĩthondeka ciarehwo kuma kware-inĩ ĩmwe mwena ũyũ. Ĩno tũhũrĩte twĩyakĩire thirikari tuona nĩ ĩngĩra tũreciria kũrutĩra wĩra mwega mũno. Wĩra ũrarutwo haha nĩ wĩra cuti. Nyamũ imwe nĩ njatũka gũciĩkĩrĩtwo maraka haha hĩndĩ ona magĩũka gũtharia matekĩrĩ nginya ka diversion. Current tũrarĩha 300 kũgera njĩra tũrathiĩ gwetherera ĩrĩa tũkũgera. Ĩyo nĩ mĩeri 3 yathira. Tũrarĩha handũ tũrarĩha ciringi 150 tũrarĩha ciringi 300. Daraca ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩritũhia mĩthiĩre, andũ akũrũ makiuga mathiaga ng'endo ndaya rĩrĩa mathiĩ gwetha motungata ma thibitarĩ, kuona ũyũ nĩ ũgwati ũmakũrĩire maitho. Mbeca nĩ nyingĩ, akwa nĩ nduthi 400 gũthiĩ na gũcoka. Ndinarĩha thibitarĩ kana ndawa, no nĩ hoka 800. Niĩ ngaremwo nĩ gũthiĩ ngakĩrwarĩra o mũciĩ na ngahonera o mũciĩ nĩ ũndũ wa Ngai. Ngari nĩ ciũkaga cikagwa, no ĩrĩa ĩrarĩho mbere ĩrarĩ at least gũkĩra ĩno nĩ risk mũno tondũ ngari no nduthi no ĩhote kũgera no ngari citingĩgera. Tũrĩ tũrauga twakĩrwo daraca ĩna kũringana na Mwangi wa Mwaũra ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwaka ũyũ, augĩte daraca ĩno ĩrakwo kũringana na ũrĩa athĩtwo nĩ marũa make ma wĩra, ĩndĩ mũingĩ ndũnamũhe kanya ga gũtwarithia na mbere mwaka ũyũ. Tuma ĩrarĩ yakwo na mbaũ kwanza, yarĩka gwakwo na mbaũ ĩnyitĩrĩre kwa ihinda, ĩcoke eherio ĩkĩrwo daraca kũringana na ũguo marenda. Rĩu niĩ hakwa ndingiuga nĩ njakĩte ũru, ona ũguo ndanengerirwo, ngĩnengerwo indo ciothe cihana ũguo, na ndingĩakire kũringana na wendi wakwa tondũ ona ingĩenda ndiakinyĩtie mbia. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire wĩyathi, daraca ĩno ndĩrĩ yakwo, makĩhoka thĩna ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩtuithanio nĩ thirikari ya kaunti na gwakĩrwo daraca njagĩrĩru. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.